Kĩa Jubilee gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩthiĩte na mbere gũte megutha, gĩtũmi gĩa ica ikuhĩ arĩ gũthama kwa amemba amwe a kĩama gĩkĩ a rũhonge rwa Murang'a arĩa mathamĩire kĩama kĩa ANC. Kũringana na ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee Murang'a Simon Gĩkuru, rĩu megũkorwo makĩrũmĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Murang'a ya haya Mount Kenya yothe nĩ nyitagwo nĩ homa. Koguo tũrambĩrĩria haha Murang'a, tũthiĩ Nyĩrĩ, tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, Laikipia na Kĩrĩnyaga, tũkiugaga rĩu ithuĩ tũrenda andũ mathiĩ thutha wa Musalia Mudavadi, tondũ hau nĩho tũrona ũtheri na ũtongoria mũkindĩrĩku. Kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee rĩ, gĩokire gĩgĩatũkana maita merĩ, kwĩ kĩereweke na gwĩ tangatanga. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, kĩereweke nĩ kĩ, tangatanga nĩ kĩ? Tondũ a Mũrang'a tũkona tũtũrĩ tũikarĩte ta maĩ ma irũtũ-inĩ, to nginya atongoria aitũ nĩ magayũkanire, no haro hingo ciothe, tũkona tũngĩreherwo mũndũ neutral, mũndũ ũtarĩ na ungumania, mũndũ ũtarĩ haro, mũndũ mũhoreri, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa andũ mekwenda atongorie bũrũri. Kũringana na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Maragwa Kamande wa Mbũkũ, megũkorwo magĩthiũrũrũka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kwendia Musalia Mudavadi kĩũteti, makiuga nĩmonete bata wa gũkorwo na mogarũrũku ma ũtongoria wa bũrũri. Nĩ hakinyĩte handũ ha gwĩciria mĩaka 50 mĩhĩtũku ya bũrũri wa wĩyathi wa Kenya, bũrũri ũyũ ũtongoretio nĩ kabira igĩrĩ tu, Gĩkũyũ na Kalenjin. Now we need another tribe to lead. Tũkĩririkana mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru arĩ candidate wa KANU e president, nake Musalia Mudavadi arĩ mũnini wake, mahotwo, Uhuru etĩkĩra nĩ mahotwo, Musalia Mudavadi anominĩtwo bunge augire ndekwenda tondũ gĩtĩ kĩu kĩheo mũndũ ũngĩ tondũ we kĩrĩa aracaragia ndanona na kwoguo rĩ ndangĩiganĩra ona angĩthiĩ bunge. Akĩaga kwĩyenda gĩtĩ kĩu gĩkĩheo mũndũ ũngĩ. Ningĩ nĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩna thirĩ tũkũrĩha rĩ, thirĩ witũ tũngĩambĩrĩria hau na tũrĩhe Musalia Mudavadi tondũ nĩ arũgamire na ithuĩ na Uhuru hĩndĩ ĩyo na KANU 2002. Hĩndĩ o ĩyo, atongoria aya morĩtie mbunge ya Senate ĩige mũingĩ mbere rĩrĩa ĩrarĩrĩria ndereti ya mũtaratara wa gatatũ wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia kauntĩ kũringana na ũingĩ wa andũ no ti wariĩ wa kauntĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.